ni gukorwo njukite muthenya wa muthe niguo twaranirie na andu aitu ino ndimuthikagiriria rucini ngaigura muraria ria ndokiraga tene ria ndiratwara kimathi thukuru na ngaigua no muraria ndereti njega na kirite ndiramenya ni kana no muratarira andu thikũ itigaire cigana cio horo urario haha tondu mweri kenda wa kanana mwaka uyu ngiuroka ri rucini rumu ndigakorwo mukiaria uhoro wa uteti ni amagatuika president ni amagatuika MP na MCS mwakorwo mukiuga ni hindi iratarwo na ciarikia gutarwo ri ni mukamenya kana mwataranirio na mburi kana twataranirio na ng'ombe kana twataranirio na kumagario na kuria hitire ni kana tugataranirio turi weru mururu tugakorwo kuma hau turaria uhoro wa wega witu na uiganiriru witu ndirekaga mathabu hwa ndirona umuthi ni mweri 2 wa 11 uge google tona guthie o google ni o google gutigaire thiku 280 ithurano muthenya kiria ithurano gaikio ri tutigitie exactly 280 days ugo ni turumire 365 days o andu matakumenya ora ndi mwiraga tucuka ithiragira nake itheru-ini no muthiri wa ni kuinama reina marucio ri twakorwo tutigitie 279 days tugithie na mbere na kwaria uguo ri tukinye December andu mawe mathie sherehe-ini ciao tuthie tugimaria nake mohiki meko manene ma Jubilee tuthie tuli Christmas ko mweri ucio neta guthira weka atia athira tukimirira hau tukaumirira January riu andu magithie kurania ciuria ri ugathia okwirungaria kwanyu ni rakorire koguo korwo ni rathire ri weterere ya muthenya uyu ungi kono wega tukikiaria twaria maundu macio na maundu mathi na mbere na kurikirio na ndereti citu riri riu ni thi na mbere na kurikira ura ciagirire tondu hindi itharu na kahindi kumeruka mwisho wa January ri gutirinde tuingi tukaria constructive yatinde tuingi nyitithanio ci hamwe ihinye koguo ni ndenda gukwira umuthi ndoka no nyende muno tweje kukindiria maundu maitu na kwaje kumarora na njira iria yagirire riu ndituitige kwario cigerirwo haria ati turoka kuhoya indo citu uronaga andu athigara makihoyana mwaki tumenyere kuhoyana uhoro wa utongoria ta mwaki wa thigara thank you muheshimiwa na wega guturirikania uguo no tareke twambiriria haha ni ndaiguite mwiga inyuĩ ta ituge cia gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya atongoria nĩ mũgũcokanĩrĩra na mũkĩambĩrĩria na gũcokanĩrĩra na ngĩona mwacokanĩrĩra na ecimi wangĩ maigana ũna mũkĩgĩa mũcemanio wa mbere ona mũkĩgĩa wa kerĩ na mũkiuga rĩu thabarĩ nĩ yambĩrĩria no nyende ũtwĩre nyũngũ ĩno mwahagĩra rĩ kũhana atĩa no mũrathiĩ na mbere thabarĩ no ĩna atĩ ndaiguĩte tũrĩcũngĩrĩria na mũcemanio mũnene kũrĩa tũgakorwo tũgĩtemania maũndũ maitũ na tũcire ĩrĩa maigaga kana ĩrĩa tũngĩgĩtari mũrutĩri ta tũtarĩrie ndeto ici kinyĩte kamiti ĩyo nĩ yanjirie na tũkinyitanĩra no nĩ twaririe na mũcemanio twarĩ Serena na Peter Kenneth mũndũ ũgĩtwo Kabogo Martha Karua Moses Kuria nani na atongoria angĩ a ciama ingĩ na tiguo warĩ wa mbere na andũ nĩ makoretwo magĩtũngana rĩmwe niĩ katũngana na Martha Karua Martha gatũngana na Moses agatũngana na ũrĩa ũngĩ na kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩ mwario no ũmwe ũrĩa tũraria na ndeto no imwe turatira tugicira haha na ndeto citu ri he maundu mana twitaga irreducible minimum ni maundu mariko ithu turenda ta nyumba na tugeka gucagura ni ugikorwo na mbembe na mboco no nginya ucagure tukauga atiriri gikiriko gikiri turenda ona nona haha ngiri turenda ona nona koguo ithu othe ri maundu mana tuiguanĩire ri na no mwathi kwathikiria nginya andu amekire wekere no mo marenda tagataga ri no marenda atongoria ri nimo turenda ona muingi witu ri noguo urenda kuigua na ithu ta kĩama gĩa TSP ri twari kuria Embu mieri 10 mithiru mieri 5 mithiru na tukiuga ithu ri maya nimo irreducible minimum itu nicio ici bia twatũrire maũndũ marĩa ithu tugĩte irreducible minimum ri na ngũheta matano ma mbere ri twambire tukauga ithu uhoro wa one man one vote one shilling tukari uhoro wa representation tukauga gĩcigo gitũ kĩa maũndũ Kenya region nginya kĩheo andũ arĩa magĩrĩire tukiaria uhoro wa security na hĩndĩ ĩyo tũtiamenyete nĩ gũthũka Laikipia
tukiuga mundu enda guthurwo bururi wa Kenya ri ambia twire ndire marikaraga haria mari metikirio kugura indo migunda na meke biashara ciao na magathuragwo haria mari ona mweri twathirire tukianjia kuhurwo Laikipia ni twari uhoro wa nake itwanini tukiuga mundu enda guteithia andu aitu ri ithuĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya ri kĩrĩa gĩtũgũmĩire mũno ri ni anake itu kwaga mawĩra na nĩ kĩrona maũndũ ma mental health ni anake kwĩita ingĩ mũno makĩria andũ ingĩ kwĩyũraga ũgakora aciari matiraikara kwao mĩciĩ wega tondũ anake nĩ makũhũra maithe mageka marĩa mangĩ not ona tikwenda marenda nĩ mũrimũ ũcio ũratirigwo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa menamo ũgacoka ũkarora ũhoro wa ndawa nĩ cingĩrire mũno Mount Kenya makĩria njohi maũndũ macio mothe tukiuga no nginya tũrũe tuge atĩrĩrĩ anake acio magũteithĩka atĩa tukauga no nginya tũkorwo na fandi njega ĩrĩa gũkorwo anake acio no mathiĩ makombe mbeca na mahote gũcikomba tondũ tikuga atĩ thirikari ndĩkĩrĩte mbia kwĩna youth fund ĩrĩ kuo no mwanake nginya gũkinyĩra youth fund ĩno rĩ ndangĩhota kũmĩkinyĩra ko tukauga atĩrĩ tunyihirio mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩguo anake mahote gũkinyĩra mbia na makorwo makĩonererio nyamũ ĩtagwo incubation macokio mathukuru mĩeri 3 nĩguo mwanake akorenda gũkomba mbeca kũgũra boda rĩ ambia thomithio boda ĩrutaga wĩra atĩa na angĩka savings atĩa na nĩguo kamũteithia rũcio akorenda gũthiĩ kũrĩma rĩ na kĩerwo technology rĩ ũrĩa kũrĩmarĩkĩte na technology ũcio warĩ wa kana tucoka tukiuga ũhoro wa ngirigaca tondũ maũndũ maitũ rĩ ithuĩ tũrĩ arĩmi tukiuga no nginya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeca cia thirikari itwarwo thĩinĩ wa ngirigaca macio nĩ mamwe maratwarĩrĩirie ithuĩ matano harĩ marĩa kenda manana tũugĩte hĩndĩ ĩrĩa tũkire kwarĩ na atongoria arĩa angĩ twatũnganire rĩ tũgĩkora nao noguo marauga na wanyita no andũ arĩa matendete maũndũ ma mũthii wa na mbere wega rĩ na no andũ aitũ andũ arĩa matendete tũiguane rĩ tondũ nĩ mehandĩte na mĩrũgamo yao makauga niĩ ndĩgatonye niĩ ndandĩkirwo thĩinĩ wa Kameme na koguo nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na kũmemerekia gwa Kameme either memerekia angĩ maroka nĩ mararĩhwo ũru kana matirarĩhwo ũru tondũ nĩ ũrĩhagwo ngiri ciaku 300 rĩ mwande umemerekie ũngĩ woka na hĩndĩ ya mwana mũthuri ũmwe nake ya nĩ mũgeni rĩ we ũrenda heo igana no heagwo maigana athiĩ kuga no aheo merĩ rĩ ũkoguo nĩ ũrathũkia Kameme tondũ we nĩ ũhĩkĩte atĩa nĩ wahota gũkora mũndũ ũmwe araruta mĩeũ nĩ kũhũta ũrĩa ũngĩ nake araruta mĩeũ nĩ kũhũna rĩu arĩa mahũni rĩ matirenda arĩa mekĩte atĩa mahuti mathiĩ na mbere kũu nĩ ũkuona hena njatũkano nĩ ũkũigua nginya ciũria ikĩũrio ũkaigua wakinya hau rĩ Mwangi wake ũnjũĩ nĩ kwĩyethera areyethera Nĩũkaigua ũhoro ũcio wothe twaria Mount Kenya region rĩ ndeto iria ingĩgacĩra na nĩ ngwenda tũcigacĩrithie mũno makĩria rĩ no njĩre tũcoka rĩngĩ kĩrĩ ũrĩmi rĩ ũkũgacĩra atĩa kana kũrĩ mũndũ ũratwĩra wega nĩ akũgacĩria ũrĩmi ũcio ĩto nĩcio ciũria tũgĩ nĩ kwĩũria mũthenya wa ũmũthĩ ireduce minimum ici cianyu rĩ ikũhingio atĩa mwathi mwete ireduce minimum rĩ ũkaigua ireduce minimum icio nĩ cia Martha Karua Moses Kuria Mwangi wa Kĩũnjĩ na Kabogo arĩa marenda gũtuĩka deputy president nĩo marauga maũndũ maya moke o andũ itũra mayu no korwo makiuga atĩ twanyitanĩra nao ona korwo tũiguanagia siasa rĩ tondũ rĩu nĩ kuga we yu akĩreweke we yu atangatanga ithuĩ nĩ tũrĩ Mount Kenya Unity Forum maũndũ marĩa tũiguanĩra twambe tũikare thĩ metha-inĩ tuge atĩrĩrĩ maya nĩmo tũraiguanĩra ta nyũmba tucoke rĩu twathiĩ kwĩyethera ũnene rĩ mũndũ yethere ũnene na kũrĩa kwĩyethera ũnene wake na gũtirĩ ũnene ũheanagwo umaga kwĩ Ngai na kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩ ĩngĩruma na nĩkĩonaga niĩ ngoragwo njugĩte wega tondũ ndĩraugire ndĩ neutral TSP tũraugire tũtigwĩtĩkĩra kuuga atĩ twĩkwang'ania kana gwĩkwang'ania woguo gũkĩigua nĩ ndĩ manjia kuga ũngano wenda gũthiĩ kwa Raila ũngano wenda gũthiĩ kwa ũrĩa ũngĩ tondũ andũ matikwenda warie ũhoro wa ma ũrĩa ũrĩho na kĩrĩa tũrauga no atĩrĩrĩ nĩ twambe twĩrĩrwo atĩrĩrĩ tondũ kwĩrwo tikũnengerwo rĩ nĩ twĩrĩrwo kĩrĩa kĩho Mount Kenya Unity Forum ũguo nĩguo tũrauga tukauga nĩ twambe twĩrwo maũndũ maya rĩ makũhinga atĩa na ndagũcokera rĩngĩ ndiũka nĩ ũranyita nĩ ndakwĩra niĩ ndĩkwaria ũrĩa mũndũ akanyita kaũndũ kamwe ngwĩrire ndakwĩra ndũkĩanjĩrĩria na rĩu no ngũtinda ngĩaria rĩngĩ ũtongoria ndũkũheanwo ta mwaki wa thigara mheshimiwa maũndũ macio wagweta nĩ mega mũno na ngwĩciria nĩ marĩa mothe me ngoro-inĩ no tũrathiĩ na mbere ũkũrĩtĩkana no tũrathiĩ na mbere tũcirĩte mũno document nĩ ndĩrekĩrwo kĩa mũico tũthiĩ tũcainanĩre maũndũ macio mothe nĩ twetĩkĩra o kĩama kĩa magĩcainanĩre nĩ twetĩkĩra na tũgĩre maũndũ maya tũracira rĩ tũkwĩrana marĩa tũkũnyitanĩra rĩu mbere ya gĩthurano na twarĩkia gũthurana rĩ ũrĩa tũgaikara thĩ tondũ na ithuĩ ũrĩa kĩna bata mũno makĩria rĩ nĩ kũririkana tũtigakorwo na president most likely
nä gå kaga å ndå å taraire nä gå kaigua rä ngä ona må turi nä agä tuä ka president kana ona wanjä gä nä atuä ka president kana wairia rä ngä å ratå motheke tiga kå maira ndakorwo rä ngä atä rä rä wa ngai ndå ä kaine wa ngai å raragio nä igå tå kå tå rauga atä rä rä ina nä raikä rä ona ndege nä twä ragwo atä rä rä ina nä raikä rä event gå korwo na ä färia ndege-inä rä ä ndege yage rä era he maski kumira kana tigo twiragwo no igua no thiaga uguo ndege hari ndege mita rimwe mwaka riera rikaga koguo na riu na ithu no tuthie go igua atiriri ina ndaikire event ri umwe itu ni atuika president no tuuga atiriri tondu chance ira nene ri ati no twagutuika ri ni twigiteire twathie bunge ori twako twigiteire no raguthwo no menyaga uri akwigita no ndungimenya uri kwigita ikorwo ndureciria no uguthwo ko maundu macio nimo twenda twariririe ta nyumba tene he mundu ngiuria atiriri kiuria kihana atiriri muheshimiwa maundu macio wagweta no mutungienda na no mutongoria wa bururi arorete o kabere na akiuga kaundu gaka ni kahitho nyamu-ini itagwo BBI iria o ithui twacokire kuhura na amwe tukiuga tutikome support yacokire uking'aurwo ni igoti he andu mangiuria kiuria maundu maya ma representation ri ma youth ri maogai wa kigina ri haria twa na kanya kega twagete gukahimbiria niki ciuria citu turaga ciuragio na nduraga njoketie nie mwena wakwa makiria undu wa mbere ri na niguo tutuike fair kuri andu othe ri miena yeri ikaigirwo metha iguru BBI ino ri ni ari na kindu kiuru thiini wayo uhoro wa ma ni ari na maundu matari mega thiini wayo ni ari na maundu mega thiini wayo yari na maundu mega thiini wayo we mwangi wa kiunjuri ri tondu mundu akwenda cokie ciuria ciake tutia ucokagiria ciuria igaikanirio ta njuguma we mwangi wa kiunjuri augire ati horo wa BBI nyi mwangi wa kiunjuri augire 80% ya BBI ni njega njokerete gutwe nawe haha ngacokera thiini wa Inoro ngaria Muga FM na kora kungigwo na ndire raconoka na hiko ciothe ndari undu ri tariu andu tukoragwo nao tanga ri makauga we noneka turacoka kwa Uhuru wa Kenyatta ndamerire nyamu ino ina giko ni twehutie uhoro wa judiciary na no kia muico yatumire kurehe thino yo wothe twabiririe uhoro wa borithi gukorwo igitunyuma hinya macio maundu macio meriri nimo mari na thina muingi muno makiria no kwari na andu angi mari na thina muingi muno makiria he BBI gukira maundu maya meri na nio maragia hinya muno makiuga BBI ti njega tondu kuri andu nao maturagwo muno ni kuigua atiriri Mount Kenya region ri ni kugia na one man one vote one shilling magaturwo muno ni kuigua representation ni guka na mwemetha iguru na uri no uramona tondu mundu ngidai kehira ukwe mundu arugama tondu twagithia micemani itu ya kwagi uhoro wa BBI ni constantly na no jende go challenge ara metangatanga micemani yothe ndanathie ndameraga BBI no ni njega na ithui na ni tumithie ikahora tuthi kwi president mwiri ati maundu maya moru ni twehutie na wale ange makagiu apana nyamu ino tijego na hanini ni teo na ni agwethera itina kuria kungi guothe kamera itu huti maundu magwetha iti na no gudrawire hindi ingi na ndimurugamo wakwa ni atiriri aikorwo mundu wa nyumba ni agateithika andu ni mauge BBI yari njuru no ni mauge atiriri ikurungwo atia ni gutugateithika tondu he matho maria no nginya magachenjio niguo andu a nyumba tuteithike twehutire historical injustices kuhinyiririo kwa tuyeto hinyirio miaka mingi muno makiria no mundu mwega ni atwiri atiriri nie ndatuika president thikuigana cia mbere ri ni gatigirira na kodi gucenjia gatiba ri ni ndamuhe iti ije cianyu mutunyitwo ona kodi gucenjia gatiba ri ni gatigirira one man one foot one shilling ni yahituka na nyamwe mutaicho imu formula no yahitukie tari ukora ri formula rehetwo senate ya uiganania yo kari ni amaregire na jura ajurie kire kiuma kiria na ndori ni he ciuria njuragia andu atanga makamena andu akireweke makanyenda kuri ingi njuragia andu akireweke makamena andu atanga makanyenda na wega ni atiriri ruga tonye ni akinyite handu no hote kuga uria ndaugite mwaka ucio ngi wothe consistently ndaugirie ate kuma mwambiririo no thomeke ni no thomeke wega tondu utirire tigira kuhurwo ni andu atanga ndire tigira kuhurwo ni andu akireweke no gamaga gatagati-ini no gamaga gatagati-ini wega niki toni thina wakwa munene ri ti uro rathi na mbere bururi muthenya wa muthi ni ura mugikuyu mwembu na mumiru mangihinyiririo na ni ata tungi magitira matikahinyiririo ni ata tungi rugama turie atiriri andu ra marahurirwo Laikipia ri na nginya muthi no turahurwo ri ni atongoria igana a bururi kuma Mount Kenya region mariti uhoro ucio na mawariria ri
mararĩria ta rũhuho rũkĩhĩtũka kana mararĩria ũrikĩire wega ĩta kũharĩria mũgũnda nĩguo karĩmwo no kauma maciaro ũkona atĩrĩrĩ tũhũrĩtwo hatirĩ mũndũ ũraria nginya ajumbe itũ arĩa mathurĩtwo a Mount Kenya region rĩ matirĩ mareka press conference ona ĩmwe harĩa parliament mauge andũ a Laikipia nĩ marahũrwo na marariganĩrwo atĩrĩrĩ yaikio ĩikagio rĩngĩ ndirĩ ndĩrona senate ĩrũgamĩtio nginya senator wa Laikipia kana senator arũkwanĩire nao makarũgamia bunge atangatanga akieleweke ĩyo othe tono nginya marorwo othe tangatanga rĩ na nĩyo ĩnyitanĩte wega mũno makĩria rĩ ndirĩ ndĩrona senator maikarĩte makarũgama makauga nĩ makũrũgamia bunge kana maika press conference jointly na wanyita tiga gũtwara kamĩtĩ yathiĩ ĩthiaga kũrora maũndũ maya cokorokete tuone ajumbe 20 manyitanĩte makauga andũ a Laikipia matikahũrwo rĩngĩ na ndeto cio kaigathira itherũ-inĩ Laikipia gatindĩkwo rũciũ kaigua moro nĩ matindĩkwo ũyũ Mpeketoni nĩ matindĩkwo ũyũ Kajiado nĩ matindĩkwo no rĩu ruo ruothe rĩ nĩ rũtigĩtwo naruo in fact ruo ruothe rĩ nĩ ndigĩtwo naruo nyitĩrĩire andũ magoka makaria thikũ igĩrĩ magathiĩ makariganĩrwo no nĩ ndĩra gũcokia ngatho hani ndĩronire nĩ twanjie kũerwo andũ tondũ twanjie nĩ tũraria na thirikari tuongerwo thigari ingĩ 100 cia home guard na nĩ mambĩtie rĩu kũruta wĩra ũcio tondũ thigari icio igeka atĩa igateithia andũ a Laikipia koguo solution citũ rĩ nĩ andũ arĩa makũrũgama na andũ aitũ manegene ndirikanaga ndathiĩ bunge rĩ ndarĩ na mĩaka 47 Moi warĩ president wa bũrũri Laikipia East rĩ ng'ombe ciatũraga ciagwo andũ matũraga moragagwo njogu ciatũraga iriaga mĩgũnda ya andũ power ĩrĩa twatũmĩrire no ĩmwe tu wĩra wakwa harĩ kũria ciũria bunge every week ciũria 5 ngoria speaker hĩndĩ warĩ Kaparo na rĩu aumĩte mwena wa Mugogondo ngoria tũroragwo nĩkĩ Laikipia indo citũ iraiywo nĩkĩ mũtaratũma cina rĩmwe ngauga nĩ kũrĩa iraiywo igatwarwo na hĩndĩ ũrĩa ndegwa igatwarwo rĩ mũndũ ũrĩa ũiyaga indo citũ rĩ nĩ aramenya nĩ ũkona maramenya indo citũ igĩtiga kũiywo mũiya gĩtĩkĩra gũtwakĩra maborithi tũtindĩkĩre mũno makĩria na CDO gũka ngĩkaici ingĩ ũhoro wa kũrĩo nĩ njogu mĩgũnda na kĩrĩ na gũra tũratũrĩtĩkanaga na thũngũ tũgeka demonstration tũkamera tũgũcina gĩthaka gĩkĩ gĩothe gĩkahĩa nĩo makire ngiri cia njogu koguo tũrauga atĩa mwario ya andũ arĩa mathurĩtwo mangĩnyita wĩra wao serious rĩrĩ andũ matingĩhinyĩrĩrĩka na nĩkũ tũrauga mũthĩ ũyũ rĩ turenda andũ aitũ tũrathiĩ gũthurana rĩ tumenye tũrathurĩrwo andũ mũthemba ũrĩkũ andũ aya magathiĩ gũthurwo rĩ magathiĩ gũthurwo tũrathiĩ gũthura thutie ĩtũkĩre mũthenya ũmũthĩ twĩrwo ithuothe rĩ nĩ Azimio na tondũ tũrenda gũthurana rĩ ithuothe tũigere atĩ nĩ Azimio twathiĩ tũthurĩra Raila Odinga tũtarĩ na kĩrĩa tũnengeretwo ũmũthĩ twĩrwo nĩ tangatanga nĩ UDA tũkĩra tũthiĩte UDA ithuothe na gũtirĩ kĩrĩa UDA ugĩte concrete iratwĩkĩra koguo maũndũ maya mothe twathiĩ kũmarora rĩ no nginya tũmarore tũigĩrĩire metha igũrũ BBI yarĩ kuo na nĩ nyamũ njega tondũ ĩrarutwo only 20% gatimĩno twĩnayo mũthenya wa mũthĩ rĩ yarĩ njũru 30% no anyita ĩrĩa twĩnayo mũthĩ yahĩtũkire yarĩ njũru 30% ĩrĩa twĩnayo mũthĩ rĩ BBI rĩ ĩrarĩ njũru 20% andũ arĩa mahũranaga neno ya mbere rĩ ĩ njũru 30% rĩ na makiuga rũngwo rĩ marauga nĩ njega rĩu na matirende rũngwo tũrehe no ĩrarĩ njũru neno ĩrarĩ njũru rĩ turauga nĩ ũkĩrũngwo icio rĩ haha nĩguo mũndũ atwĩre atĩrĩke campaign BBI ĩno yarĩ njũru nĩ twareganire nayo tondũ nĩ andũ meetagĩra itĩ BBI ĩno yarĩ njũru tondũ nĩ ũndaga kũhinyĩrĩria majaji yarĩ njũru nĩ ũndaga kũhinyĩrĩria borithi ithuĩ tũrauga BBI ĩno nĩ tũgũcenjia tondũ yarĩ na maũndũ mega o andũ acio marauga ũguo tondũ kanua kaugaga mbu na akauga ngemi mathi mĩcemanio nĩ matwĩre atĩrĩrĩ BBI ĩno yarĩ njũru no ningĩ niĩ ndatuĩka president rĩ maũndũ maya moru mothe nĩ ngamĩruta na thikũ igana rĩmwe na nĩguo inyuĩ andũ a Mount Kenya region rĩ maũndũ maya marĩ mega manyu rĩ ndĩmekĩre thĩinĩ wa katiba mũndũ ũcio nĩ agũkĩra gwĩtwĩra ũhoro wa genuine na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ tũroka tũgathukio ĩgũthukĩrio tongoria tũkerwo maũndũ marĩa makwenda gũtũkenia platform-inĩ nĩ ũndũ itũ maheo ũhoro ũcio rĩ they become excited yani twĩrwo kĩũndũ kĩrĩa twĩrwo rĩ ũgakena mũno makĩria na nĩ siasa nĩ sarakasi ciarĩkia gũthira rĩ ahi andũ magacoka kũrania atĩrĩrĩ ĩkaĩ serious rĩ maũndũ maitũ mathũkana tũmeroreire tondũ mĩcemanio wathiĩ rĩ tũnyonaga andũ kũrĩa Nyanza mũndũ arũgama mbaya kwaria ũhoro wa Raila Odinga akwena speech ya ndagĩka 10 ndagĩka 8 araria ũhoro wa Raila Odinga na ODM ũngĩthiĩ mũthĩ andũ aya mathurĩtwo Mount Kenya region rĩ amwe mathirĩte ta kahiũ rĩ kana magathira na thĩ ta kĩondo gũtirĩ kĩndũ magĩkorwo nakĩo rĩ
marugama mĩcemanio-inĩ rĩ kĩndũ kĩa mbere maramba makaria ũhoro wa Ruto aheo ndagĩka 10 ndagĩka 9 mũrĩaga andũ a Laikipia nĩ mwageithio nĩ Ruto nĩ mũtirakĩmenya twĩ hamwe na Ruto mũtikĩĩ kĩama na UDA na kĩama gĩkĩ nĩ kũrehe thirikari njerũ kĩama makaria ũhoro wa kĩama na Ruto ndagĩka 9 ndagĩka 1 nĩ wa kũruta rambirambi cia mathiko kũrĩa gũthiĩte ndanera andũ ũrĩa mekire mĩaka 5 ndanera andũ ũrĩa thirikari ĩroka kũmekĩra mĩaka 5 ndanera andũ irreducible minimum cia kwao ĩtondũ niĩ kondera thurwo Mwea rĩ jaino ndarũgama Mwea njĩre andũ a Mwea atĩrĩrĩ andũ a Mwea nĩ mwakĩgeithio nĩ Ruto no wega nĩ kũmera ũguo na ndĩunda no ndarĩkia kũmera ũguo ndĩmere atĩrĩrĩ ũyũ Ruto tũrenda gũthura rĩ tũramwĩrire ũndũ wa mbere mbeca ciakwa nĩ kũheanwo icio araugire birioni 100 atwĩre birioni 100 rĩ nĩ cigana irĩgũraga mũcere no nyire kĩrĩ kĩa mbere ere andũ a Mwea ũguo acoke amere atĩrĩrĩ tondũ gũkũ Mwea kĩrĩa kĩtwĩthina mũno bana nĩ mabarabara maitũ ma kumĩria mũcere rĩ mabarabara maya gũthondeka na thikũ cigana tondũ thĩna witũ wa gũthũkĩra mũcere nĩ maĩ rĩ na nĩ ndĩthimbe kona kũrĩa kũngĩ rĩ maĩ nĩ magũkorwo meku ma kũigana nĩ tũkũhakikicĩrwo nĩ gwĩkwo njoco njega ĩrĩa ĩrĩgũraga mũcere witũ gathiĩ na mbere nĩ agũtwĩra atĩ mũcere witũ nĩguo ũrĩa kũgũrwo mbere wa Pakistan ũgũrĩtwo nĩ agũtwĩra atĩ jeshi ya Kenya ndĩkarĩa mũcere wa Pakistan rĩngĩ ĩrĩaga mũcere wa Mwea nĩ agũtwĩra mathukuru mothe ma Kenya matigũcoka kũrĩa mũcere wa Pakistan marĩaga mũcere wa Mwea borithi citũ ciothe na njera training college citũ ciothe irĩaga mũcere ndathiĩ Tharaka rĩ ndakora andũ a Tharaka nao rĩ makũragia ndengũ mũndũ ũcio ũrenda gĩtĩ gĩa Tharaka rĩ county rĩ na akĩuga nĩ wega mũno twĩna Ruto na twĩna UDA no ningĩ tũrenda kũria mũndũ wĩtagwo Ruto atĩrĩrĩ tondũ mbembe igũragwo mbembe National Cereals and Produce Board igũraga mbembe theri rĩ igatwara National Cereals and Produce Board rĩ ndengũ citũ nĩ igũcoka kũgũrwo igatwarwo National Cereals and Produce Board na twĩrohe mbeca akorwo nĩ birioni 10 iragũrwo birioni 2 irĩgũraga ndengũ wanyita nĩ tũkũrwo store cia gũkũ nĩ kũhingũrwo ndengũ citũ ciagũrwo tondũ nĩ kwatwaraga kwa gũthiĩ wa gũcitwara rĩ ikabuthĩra mĩciĩ rĩ atĩ nĩ igũtwarwo na ikapreserve thĩinĩ wa National Cereals and Produce Board ya kũrĩa Chuka kana ya harĩa Marimanti na wanyita ndeto ĩno twakinya kũrĩa Laikipia rĩ tũkoria tondũ ng'aru andũ nĩ marĩmaga mbembe rĩ mbembe citũ igũragwo 1,500 na kũrĩa kũngĩ iragũrwo 3,000 atĩ ithuĩ store citũ rĩ gũtirĩ handũ tũngĩtwara ona tũtware rĩ tũgatwara harĩa Kinamba hatirĩ handũ tũngĩkĩra nginya ngonia 100 nĩ tũkorwo cirio itũ ya Kinamba nĩ yacokio wega na Nyahururu atĩ mbembe iria ciothe twagĩthona ithuĩ arĩa angĩ magĩtwara ciao ngonia 100 rĩ citũ ngonia 20 rĩ 20,000 rĩ cione gwa gũtwarwo na tukarĩhwo harĩa hagĩrĩire kana ngiri cigana milioni ici bilioni 10 ciekĩrwo cia National Cereals and Produce Board rĩ ikũgũrĩra region ĩmwe mbeca indo tugakira tukeyũria atĩrĩrĩ wathiĩ kũrĩa Mũrang'a mbeca citũ cia fertilizer itũ rĩ nĩ tũgũragĩra fertilizer ya kahũa na ya macani nĩ tũĩ nĩ ũkona mbeca subsidy cia kũgũra fertilizer nĩ tũragĩa igũragwo thĩinĩ wa Kenya ya bilioni 12 fertilizer ĩno rĩ ĩrĩheanagwo atĩa kũrĩ fertilizer ya mbembe na ya kahũa na ya macani nĩ gũtwĩrwo atĩrĩrĩ it is 50-50 wararĩma mbembe no wega nĩ heo fertilizer na nĩ ndĩrarĩma macani nĩ heo fertilizer na nĩ ndĩrarĩma kahũa nĩ heo fertilizer nĩguo mũndũ oka gũtũhoya kura citũ rĩ akinya Mũrang'a tũmũria atĩrĩrĩ we nĩ watũrega mũno inyuĩ andũ a Mũrang'a mũraria ũhoro na hinya mũno wa deputy president na William Ruto ndagĩka iria kenda njugira rĩ ndagĩka 1 aria ũhoro wa Ruto ndagĩka 1 ndagĩka 9 rĩ mũtwĩre ũrĩa mũramwĩrire agũka gũtũrĩkĩria nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ kahũa gaitũ na macani maitũ rĩ production ĩthiĩte thĩ tondũ tĩri nĩ mũthũku nĩ twĩrwo nĩ mbeca cigana irekĩrwo cia gũcokia tĩri witũ ũrĩa wagĩrĩire treatment ya tĩri ĩcokere yagĩrĩire nĩ twĩrwo nĩ mbeca cigana irekĩrwo kari na institution iria ingĩ cia research nĩguo tũheo mbegũ njega ya kahũa ĩrĩa tũkoragĩria kahũa gaitũ nĩ twĩrwo nĩ mbeca cigana ciekĩrwo cia marketing ya kahũa nĩ bilioni cigana irekĩrwo harĩ mbei cia ũrĩmi cia gũthiĩ kwendia kahũa gaitũ mabũrũri ma nanja bilioni 2.3 tondũ tuonaga tourists bararakĩneo bilioni 2 rĩ cia gũthiĩ mabũrũri ma nanja kũrehe atarii rĩ nĩ mbeca cigana igwĩkĩrwo thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa na wa macani tũiria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa tourist iragĩteithia mwena region imwe na irarehe income foreign income na kahũa rĩ the same thing cirarehe kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri kahũa na macani nĩcio irarehe mbeca iria nyingĩ mũno kũrĩ atarii koguo nĩ mbeca cigana ciekĩrwo cia gũthiĩ kwendia
ku market kahua gaitu na indo citu na nikio ngena nenya kera akiruta wira mwega ucio wothe ciuri ici ni cia no korwa atiriri hari muteti wothe urarugama public rally ni cio iracokio the public rally ciothe Raila rally thĩ wa Mount Kenya region ahitukira ku wothe ri maundu marararirie ri 20% nio magiteithia andu aitu 80% politics thie mĩcemanio ya Tangatanga maundu marĩa marario ri 80% politics 20% nĩ maũndũ maragĩteithia andũ aitũ koguo gũtirĩ mwega kũrĩ ũrĩa ũngĩ substance atwenda nĩ atĩrĩrĩ nĩ tutige gũtuĩka excited substance ndagĩka kenda nĩ ciario ũhoro wa arĩa Mount Kenya gũteithĩka tondũ gũtirĩ andũ matarĩ na thĩna wao thiĩ merũmĩre ũhoro wa marigũ mao marigũ manyu magũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ ndagĩka kenda rĩ ariai ũhoro wa marigũ mwarigia kuga mũrĩ auda twarigia kuga tũrĩa TSP na ndio ndagwetwo gũtũ na kĩama kĩnene gitũ gĩtagwo TSP nation icio twaragia no na tũragũkabo mũno matiri manene tondũ twaragia maũndũ macio ithuĩ ta TSP mũikaine mũno the Service Party of Kenya macio nĩ maũndũ marĩa twaragĩrĩria na kumarĩra njũkire haha rĩ nĩ ũraigua ndirĩ ndĩraria ũhoro wake maũndũ mangĩ ndĩraria issue nĩkĩ gũteithia mũndũ witũ no andũ matiendaga gũthikĩrĩria issues mendaga kũigua politics nĩkĩo onaga nginya ũngĩthiĩ thoko rĩ mũtumia ũrendia matumbĩ rĩ arĩ ona andũ arĩa kũgũra mundu arendia mburi ri hari mundu mama negotiate nake mundu ena nugu hare na tikwendia rendia ri mucemanio ihoire kuihura tondu mokire kuona nugu no mundu ukire kugura matumbĩ ri ari o hara no mundu mwakagura matumbo akainuka riu na ithu tuthiaga micemanio hare entertainment ukona hari agithura haihoire gukinyana andu moka guthikiria siasa na guti mundu ngiana uhoro concrete hau micemanio ire na bata ni hatwo karedio-ini riu ndagika ino twathi makanitha-ini na kuria kungi turie niki gitu twi nakio na nikio oigwa kaio karibu karia nyinaga aruto morithie mwathani ithe twatigire andu itu na indo citu ri tukagaya ki tukaheo ki twiro ni muoyo maita igana na tuongererwo thumbi riu maundu maya no muoyo igana maita igana ri matirendeka kuiguika tondu no kira marenda ri marenda guthurwo maingire ite-ini maingire ite-ini ri tukaririo horo ucio ririgi thigari kurua ri mararaja matituire koguo thigatana rua ri nitwe uhoro itu ri ohana na nikio ni dry insist na ruige matiranyenda to dry insist by January tuko twereirwo indo citu na igacainanirwo ndirakora cia kinya January ri ni haria ciiragwo ru ciona na gaikegwa ikioboka itikoragwo ndo gatonye January igikinya ri arume arona guko barabara magithie makiaragia no ki musavaro ucio wa DP ri ukuregeka na nuthu nona kurekia makumbi mugithi ne waruruma mugithi uyu nongererwo makumbi January ugakorwo ni watino kama makumbi mugithi uyu ugakorwo tinukite makumbi tondu akorwo ni gatonyere ndagite giake kia juja ri agakorwo juja macinani mwangi wakire akwenda gite kia Laikipia East ri agakorwo Laikipia East mundu ucio ngi witagwo Kang'ata gakorwo Murang'a agetha gite gia Sekeria mundu witagwo Kanini Kega agakorwo Kieni andu acio othe ri magakorwo kwa micii makiethera matige mendio tongoria mathi makiethere indo ciao enyewe gite kiao tondu kia muico ri muingi wa Murang'a ri muingi wa Laikipia ri muingi wa Nyeri ri muingi wa Mwea na muingi wa Embu ri magateithika ni indo iria ciariririo na ciandikanirwo Uhuru wa Kenyatta na Ruto ri mambire kwandikanira mbere ya mathite gwetha kura kuri andu ri Ruto ari na kabahacha gake muhuko karia thiaga utukwa kahingurira karijini yao na andu ake aturukana na ari angi akamera o ni guturandikanire na makona ni mandikanire na sigine cia wakiri uyu no akamahingurira makona nigo metikire gwika atia kumua na thutha ithu eitu twina ori matigitwo ni kabahacha kara mandikanire utuko kahoro wa machani kohoro wa mira kohoro wa ndego kohoro wa iria ritu Mount Kenya region tondu no kwario kwanza mundu no aginya ambia twandikire handu ati iria ritu ritigathiete wa ciringi 40 na demonstrate uria rikaga iria ritigacoke wa ciringi 40 ti iria rende wa kwiria githurano ri rikauma ngiri ciringi 50 ciringi 40 rikigwa ri na ni hindi kwina riua ri rigacoka ciringi 20 twero stability ya indo citu je tuli magari stability hana atia no riu ndagikeno ri tulainio gicande mugoyo gicukia mucungwa ciarume ikaino ni aka ciaka ikaino ni arume no wanyita ona nguro ya ihe no tuinire athuri mari thiini gatagate gacio tuinio kibata giki gwakinya January ri gutuike mugithi utuike utigire urona Ruto ario wiki campaign ine yake athi no Eastern mari na ndware
marikania kuu agoka Mount Kenya region hatire tha enge ya bargaining niguo twaga ku bargain mweri utigaire wa kenda na December January eringa ri na ni mieri 3 90 days from now we are cooked. Okay. Meje ndio matakwenda kuigwa ingi no mwe next week no kuruma ki jole nito ni arenda gutuika deputy nito ni araimiro deputy ogani arekiri atia no gwaria ikora mukwaria no andu itu ni makaririkana nenaga kera gwati karibu kainaga ni ukonaga bicha yako kamenya ati hari mundu obetwo ni undu waku mingi oragirwo ni undu wake akinyirite mwenda wake riu ni akinya January ri twaje kwirana githurano giathira ri andu mauge kwari mundu wari ku atuheaga uhoro wetagwo Mwangi wa Kiunjuri wambirwo ni andu ni undu wa kwaria uhoro wa ma nie nguheana uhoro wa ma tondu ona thutha mweri kenda wa kanana ri ni gacoka haha ringi twarie ndeto ici twarie umuthi uyu tumere twamerire muri ukura na tukaga ndugu thank you mheshimiwa ni tugutithia no akitu tutanatithia TSP ni wagweta mwe neutral muratetera maundu macio atutariria ginya mweri wa keri ekejurie koguo irreducible minimums ici mugite mwahu kana mundu uria kahingia for now uria mutoe no ku ni ku ukoiga ni tuthie kuma January ri yes mweri wa February ri gatura heanaga uhoro okay to guide our people na ni ndigocoka na thutha mwini ori bari ni atredire datithia tande na guoya ngimuthaitha gicho gimuhe ciugo cia kumuguna na ngaihurwo ni kieha ni ri ndigatira haha ngiuka kumuthaitha ngimwerero cia kumuguna yes nigo ndikana ihoro ni kieha kuma February ri ni ira ko rikoragwo kwira andu uyu ni uhoro araira uyu ni wa Ruto uyu ni Ruto araugire uyu ni Raila araugire Ruto araugire ni akoheana 100 billion araugire gucigana na njira eno Raila araugire akoheana 10% cia ngirigaca aragana na njira eno riu kora na iria mukuria na iria mugute ingigakorwo ndi convince pio ri ati Ruto niwe uratunengera indo ciagirire wega ri ngamwikira campaign muthenya barigici urandi mwikagira okay igikona ni Raila ri ngaheana uhoro wa maringi ndemere ndirathura Raila no niwe na uhoro ura mwega to kura yako ni joini ngaheo obvious no ni ngauga atiriri riu eri Ruto ri haha ri noranoria ni kanorio ithe tigo tumugaga haha ni kiatia noria na Raila noria tutugatakati ni kauri niko tukuonera indo no ni ndarumirira Ruto umuthi ri brightly ati ndo ne marauga no Ruto ri ngutwara andu kuri Ruto na tumeta hakuria ngunda okay areke marauga ni Raila ri ni mera Raila norio ndeto tondu umuthi utungitindika Raila ri atwire indo cia kuigana ri nake Ruto ri one twire indo nyingi ni Ruto ni Raila ri ni agutwira indo cia kuigana no ne matia gutwirira radio-ini na michemanio-ini ni matwirira maandiko ni maandikanire wega niguo nie ri na niguo turaugire wega ndiraugire nie January February goka na maandiko na nitwerekanire ta TSP turaugire tukwari na andu othe okay TSP ni kwena mucemanio na ANC Musalia Mudavadi okay ona kwena ruma ni mararia no cai turanyuite na ciro turanyure nake ri tweranire kana no tuone urenda wikira Mount Kenya region okay tondu mwitwo ndaregaga muthirigo gatiriri usikatae mwito kata unalo itiwa yes uitwaro koguo muthi uri tondu tuna invitation ciothe ri yes kuri ndi Jirongo arahurire o kuri ariwe Mwangi ukatwarie no nguthi twarie mundu othe renda kwari nani ri ndirega guthi kwari nake yes Musalia renda kwari nani ri ni kwari nake Kalonzo renda kwari nani ri ni kwari nake ona tukiaragia na andu na ciama ingi cirio ko nini na tugatira tukinywa cai o guturaria Mount Kenya Unity Forum ri andu yo giothe tukumathikiriria tono nginya tuthikiririe turie atiriri Musalia niki arenda gutunengera tuona maundu mega tutarirwo ni Ruto ri gathi kwa Ruto ngamwira ongerera gaka Kalonzo na niki uratwirira ukanyita mothe inyi irako ni kuyira kigeranio ni irako ni kuyira kigeranio kona kigeranio anza ciano ni gutana uria Musalia arenda ri uria Kalonzo arenda ri uria mundu etagwo Wetangula arenda ri uria Gideon arenda ri uria Ruto arenda ri riu tuke tulithwe twirani atiriri andu aya nigo maratwirira ni tuoi the best for our people yes twanyita neto yothe yes
no muthi uyu ri andu mangiona nginywa cai na ndio kaharä o niä andå rä ngä thonyonaga makinyua cai ngona kuria nä manyua na mucaria nä manyua na å rä å ngä matha nä anyua na å rä å ngä kabogo nä anyua na å rä å ngä Mwangi wa kä å njä rä ona gwä cirä rio nä baba njå ru no no wega tondå nä ngoragwo na mũcimamo wakwa no rekei tå heane gä tä o na atongoria marå marenda othe reke ciothe ikåranä re cietwo kå gethwo rä tå kå rane ngano na thawani. Wonderful. Netogotithia thegio muno SMS no twandikire na namba itu ni 20014 twina mutongoria wa kama gia TSP muheshimiwa Mwangi wa Kĩonjori na by the way ke madonire afitha mora riu wena kutarĩria thaa cigana ũhoro ũcio nĩtũgũka hau tondũ nginya secretary general kaigua ũcio nĩ athĩ kwaharagana kũhanirie atĩa nĩtũgũka mheshimiwa icurie twacokoroka. Thank you. Thiĩ na mbere na gũtũrĩkĩra SMS o rĩngĩ namba itũ nĩ 20014 na tũgũthiĩ na mbere na mĩario na mheshimiwa thutha wa mohoro ma thaa ithatũ nĩ gũkinya irakinya koguo we ndũgathiĩ haraya tũgũthiĩ gũcokereria thaa ithatũ na kĩndũ ndagĩka 10 reke ngũnengererie ndeto ĩno ya kambuni ya Optiven. Ĩno nĩ kambuni yũĩkaine mũno guoka nĩ wendia wa mĩgũnda na mena mũgũnda ũrĩa mareta Success Gardens.